Akinyita ũgeni nĩ atumia kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ thĩinĩ wa University ya kanitha wa Gatoreki itũũra-inĩ rĩa Karen, arĩa magomanĩte kũnyita mbaru kĩoneki gĩake kĩa Azimio la Umoja. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte thirikari-inĩ yake ĩgatigĩrĩra nĩ mabeo mĩeke ĩiganaine ya ũtongoria. Every child born in our country, from nursery, primary, secondary, up to university, will get equal opportunity to be able to advance their talent irrespective of the financial status of the parents. Alafu wakimaliza upate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Akithathaũra maũndũ marĩa atumia aya matemanĩtie makĩenda thirikari yake ĩkamekĩra, Raila oigĩte agatigĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwagacĩra ona makĩria, agĩtigĩrĩra nĩ kũrĩ na arigitani na atungata ma arwaru ma kũigana mathibitarĩ-inĩ. We need to equitably distribute these doctors across the whole country. And then we also want to upgrade the facilities in our country. Obo nĩ eranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi na wonjoria nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maikaraga rũgongo rwa bũrũri nĩ magĩa na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũketha maĩ hĩndĩ ya mbura, maĩ marĩa mangĩmateithia rĩrĩa riũa rĩambĩrĩria. Pale na basi tunakuwa mtihani ni kuvuna maji, kuchimba madams, mabwawa na vidimbwi ili wakati mvua inanyesha tunavuna hiyo maji. Mutumia wa Raila Aida Odinga augĩte atumia aya mokĩte kwĩitũrũra kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ciao makĩrũgamĩrĩra wendi wa atumia aingĩ kũgĩa na mũtongoria mwega. And these women are all here for one purpose: to pour their hearts out and to speak what is in their minds. They are not just representing themselves here. I know you are representing millions and millions of Kenyan women who are not here. Gĩcunjĩ kĩa atumia atongoria arĩa maumagarĩtie Raila mugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ athurwo ta president nĩ akabingia ciĩranĩro ciake. Baba, mimi nataka kukuomba wale wamama ambao ni wengi wanataka magavana kama mimi hapa, kuna wengine wanataka senate, wengine ushike hawa wamama mkono. Baba, because of the sacrifices you have made to this country, my opinion is that it's only fair that I ask Kenyans to reciprocate by giving you a chance to transform this country and take it to the next level as the 5th president of the Republic of Kenya. We are very lucky women of Kenya that today we can stand here and be with the person who is going to take care of all of us in this country for the next 5-10 years. Ibida-inĩ rĩu atumia nĩ morĩte Raila gũkamabe mĩeke ithurano-inĩ cia wamũrani, makiuga maita maingĩ atongoria nĩ mariganagĩrwo nĩo ona thengia wa gũtũũra mamabũrĩire ndebe matũũra-inĩ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa Azimio la Umoja, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rita rĩrĩ aikĩtie ndwano kũrĩ ikundi cia atumia, akiuga nĩ amwe maitugĩ iria ikũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria cioneki ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.